Tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo, tuohete thabarĩ o nginyagia itũũra-inĩ rĩa Ngarariga kaunti-inĩ ya Kiambu. Nguo ici ũrona haha ti kũgũrwo cigũrĩtwo kũraya cikarehwo gũkũ. Aca, citumagwo na macini nĩ Margaret Gathoni, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa ũrĩ na mũmbĩre wa autism. Tũtiamenyete tondũ ti ũndũ ũngĩmenya. No rĩu athiĩ natharĩ rĩ, nĩndonire aya angĩ nĩmahotire kwandĩka marĩtwa mao na ihenya thukuru. Rĩu agĩkorwo nĩ tũkanya kanya areka atĩa? Arandĩka. Nĩguo tuonire hena kaũndũ tũkĩandĩkĩrwo marũa nĩ mwarimũ wa Bibilioni, tũgĩthiĩ Tigoni, nĩ kwathire gũcekerwo nĩ macista hau. O ta mwana ũrĩa ũngĩ o wothe ũrĩ na mũmbĩre wa autism, Gathoni areretwo na ũbacĩrĩri mũnene nĩ aciari ake arĩa magiginyanĩte o nginyagia akamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Nĩ athomire kuma 1 na nĩ aikara mĩaka ĩrorete 10 kuo Bibilioni primary. Rĩu ngĩona nĩ egwĩkũrĩra kũu. Aingĩra Bibilioni rĩ, standard 1 rĩ, agĩtindĩkwo nginya standard 3, akĩoneka ndarapiki, ndarahota kwandĩka rĩtwa rĩake na kwĩyaria na gũstama na nyamũ nderagwo nĩ mwarimũ wĩtagwo Ngacai. Rĩu kumagia hau nĩho ndoririo kana eke atĩa, aingĩre special. Nĩ ndaregete, headmaster akĩnjĩra aca, mwana ũyũ ona twatindĩka atĩ wone nĩ akinya standard 8 rĩ, ndarĩ ũteithio gwĩka atĩa, reke athiĩ special athome ikinya gwa ikinya. Nĩguo tuoire ikinya rĩu, agĩgĩthiĩ special. Maragĩikara na mwarimũ wĩtagwo Mrs Ndegwa, ndĩrona nĩ aikarire mũno. Ĩĩ nĩ harĩ ũtiganu, tondũ rĩu kũrĩa rĩ, athire kũrutwo amenye rĩtwa rĩake na gũtara mbia na mathabu na kwĩyaria. Tondũ rĩu gĩthomo kĩa marũa nĩ gĩathire gĩkĩoneka ta kĩraritũha mũno, a music na andũ icio ingĩ. Rĩu purposely agĩkorwo nĩ arorererio mathabu-inĩ nĩguo akamenya ũngĩnengera 50 ũngĩruta 20 rĩ, ngũcokia ciringi 30. Ũmenyo wa atĩ Gathoni no athingatwo o nginya ahote kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre nĩguo watũmire arĩkie cukuru aciari ake mamũtware athome kothi ya moko ĩrĩa ĩmũhete ũtaaramu wa gũtuma nguo mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ gũtuma njũĩ burano cia andũ agima na cia ciana. E Bibilioni rĩ, ngĩona nĩ aikarire Bibilioni onake ngĩona nĩ ararega gũthiĩ. Anjĩra we tondũ rĩu athiĩ kũrĩa nĩhanĩkire nĩ taratungata twana tũrĩa tũnini. Akĩnjĩra we kũu ca kongo ndegũcenjio kothi nĩ egwĩka atĩa. Nĩguo tuonanire na mũthuri ũgwĩtwo Pastor Julius, rĩu nĩ Reverend, akoragwo gũkũ Baptist ya Limuru. Ndakĩmũhe mathĩna marĩa ndarĩ namo tũgĩkĩaria, akĩnjĩra ũndũ ũcio ndũkamakie. Nĩguo twanyitanire nake agĩthiĩ tũgĩthiĩ Chesia. Rĩu nĩ twamũtwarire kuo na Reverend Pastor Julius. Aikaranga agĩtumaga na nĩkuo amenyeire nginya kwamba indo ciothe tondũ hatirĩ kĩndũ atathondekaga. No aikara ta mĩaka 2 ũguo ĩrorete 3 rĩ, we disability yake ndũngĩmenya no nĩ kwarĩ angĩ worse. Rĩu akĩona rĩu ningĩ nakuo maigaga nginya mbutu kũu kĩ, rĩu nakuo gũkĩmũnogia. Rĩu acoka na gũkũ rĩ, tũgĩkĩnyitana ngĩmũtwara harĩa Gathoreki, ngĩkora mũrutani wake wĩtagwo Wanjirũ. Rĩu nĩ tũtirithanganĩtie nake. No rĩu ahana ta amenya rĩ, rĩu ũrĩa ndakĩnjĩra rĩu ũrĩgũraga mauthi, wagũra mauthi kĩrĩa atuma akainũka nakĩo, tondũ tũtikũmwĩra nĩ arĩkia. Ĩ tondũ aikara mũciĩ nĩguo mũndũ onaga ta arĩkia agakorwo ena nĩ agĩa independent ya gĩthemba. Rĩu tũkoretwo o mũthenya akagũrĩrwo mauthi 3 4. Athire kothi na kothi, athi kothi rĩ, o kũrĩa kothi-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩ marĩkinyaga nĩ subject ya kwandĩka tũnũti. Nĩguo menye o gũtara mbia na gũcokia kwaria Gĩthwaĩri, gũkorwo na courage ya kwaria na customer nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arĩruta. Yaani tarĩ kũmaruta guoya. Ũguo nĩguo akoretwo kũrĩa Tigoni. Tene ũngĩamwaririe rĩ, ndangĩahotire gũcokanĩria mũroranĩte, ona ũndũ ũrĩa ũĩ ndangĩagũcokeirie. We no gũkire gũkira warĩkia ethiĩre. Ĩĩ. Kũrutwo kĩguoya kĩu saa ĩyo na rĩu kũhota gũkĩruta wĩra wa moko, ĩgũtuma ũguo na kĩ ũtheru, rĩu maũndũ ma gĩthemba kĩu, na rĩu hota gũikarania na ciana iria ingĩ. Ongorwo nĩ tũrĩa twĩ waci rĩ, aya nĩo mamatungataga, tondũ rĩu ũyũ ona akirĩte ũguo ndũngĩmenya ena kaũru. Rĩu mwarangie nĩguo kũmenya hena kaũndũ. Ĩ tondũ ona rĩu ndarĩkia hĩndĩ ĩyo he kandi ndamuoyagĩra gũkũ kwa Red Cross, ndarutaga kandi rĩ, ndarutaga kandi gakwa rĩ, nĩguo anjĩrire marenda taya, tondũ nĩ anjĩrire mũndũ mũtumumu ũcio ona okorwo nĩ disability he ũrĩa mamũtaraga, no mũndũ ũtareyaria nĩwe maigaga worse, tondũ ndangĩhota kwĩnjieretha. Ici nĩ nguo ciĩriragĩrio nĩ aikari na ehĩtũkĩri, kũrĩa Gathoni aciendia athũkũmaga thithino ya moko make, ũndũ ũrĩa ũmũheaga ũcamba wa gũthiĩ na mbere. Kwĩrirĩria kwa mũciari rĩ, rũciũ tũtigakorwo kuo, na no wende mwana ta ũyũ ona ta wa mũirĩtu, ona harĩa agakorwo arĩ rĩ, ũndũ atangĩteceka, tondũ ena kothi ta ĩyo. Rĩu twamuoya kothi ta ĩyo twĩriragĩria akorwo nayo rĩ, nĩ kĩndũ angĩkorwo akĩrĩra matukũ-inĩ make ona rĩrĩa ithuĩ tũtarĩkorwo ho, na nĩ ũndũ ũkũmũiga busy maũndũ-inĩ. Rĩu angĩcoka athiĩ ũguo arĩgĩa macini yake rĩ, okorwo nĩ mũciĩ-inĩ nyũmba ta ĩno nĩ egũtumĩra makorũragia tũindo tũu na mamu wao ĩ harĩa. Rĩu tũngorwo ta tũu mathi, no menya nĩ ũgũthiĩ ũguo handũ he kawanja, ũgeka atĩa, ũgatwara. Na nĩ thiaga ngona he mweri ũkinyaga ta mweri-inĩ wa ĩnana, atumia magĩthiĩ kũgũra na twana rĩngĩ tũrĩa twaciarwo, nĩ ũkuona o mũtumia ũmwe waririkana Gathoni, ũkona nĩ oka nĩ agũra tũbũcũri 10, nĩ agũra tũburana, ũgakora nĩ mamũ promote, ũkona mũndũ ũcio, mwana ũcio nĩ agĩa mauthi na agakorwo ningĩ na kĩwendo kĩu kĩa wĩra wake. Ona gũtuĩka Gathoni agĩkũra o ta andũ arĩa angĩ marĩ na wathe anatũngio mũthutũkanio, wendo wa aciari ake nĩguo ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ gĩake kĩrũmu. Gũkorwo wĩna mwana wĩna challenge rĩ, no hakorwo he haritũ he mũciari, tondũ ona rĩrĩa mũciari mangĩhĩtania, ngorwo ta mũtumia mahĩtanie na mũndũ ũngĩ rĩ, no ekũmũruma na mwana wake. Nĩ ekũmũthiĩ ũguo akamũruma na mwana wake, no na rĩu ũrĩa nĩ ngoro egũturwo, egũturio ngoro to tiwe kwenda. Haya, ongorwo ĩhĩ wakora ũmwe nĩ agĩtũmagwo, wakora ng'ania ũgakĩongerera karĩtwa kangĩ gategũkenia. Rĩu mũndũ nĩ akogeraga challenge nyingĩ mũno, tondũ ona rĩu mwana tondũ ũngĩmũtũma gũtuke ũmwage, ona maũndũ maingĩ no wĩĩkĩire, tondũ nĩ ũmũtũme mũthenya, no ndũngĩenda handũ hangĩthiĩ hagĩe gatuma ena nako, kana handũ ũkũmũhaicia ngari atĩ ũmwĩre atĩ ũthiĩ ũcukĩre kĩmende kana ũcukĩre hana, no makorirwo makĩnyitana na mamu wao macuke kana tũgĩthiĩ nake nĩ ũndũ wa mĩcokere. Marĩa manegie ngoro rĩ, nĩ mwana ta ũyũ agoka arakarĩte akĩrĩraga tondũ nĩ arumwo kana nĩ erwo ciugo itagĩrĩire, na rĩngĩ no mũndũ mũkonie kana o mũndũ wĩ hakuhĩ, kiugo kĩrĩa aikio, ũkona mwana ũyũ nĩ oka agĩkaga atĩa. No ngorwo nĩ ta cukuru icio mathoma, ũkaigua rĩngĩ nĩ acharĩnjirwo, okaga kwĩra hihi niĩ ngwĩtagwo na no na ũndũ ũcio ngoro yaku no ĩkũina. Matukũ-inĩ ma gũka, bamĩrĩ ya Gathoni ĩramuona arĩ mũtumi ũrĩ gatũ wa nguo. Nĩ ndĩrĩgĩrĩire he mũthenya kana mĩthenya ĩrĩkinya akorwo akĩhota kwĩyaria, akorwo ona kĩrĩa arendia nĩ ekũhota kwara ngũnia haha na ahote kwanĩrĩra ĩ gũrai gũrai. Niĩ ndĩna kĩoneki, nĩ njũĩ ena kĩoneki kĩnene, tondũ kĩguoya kĩu nĩ kĩrĩthiĩ kĩmweherere tarĩ kũmaka kũu. Plus rĩu angĩhĩtia ta rĩu he na challenge yake nene nĩ ĩkoragwo nĩ ũrĩa rĩngĩ nĩ aroraga ũhoti akona wĩ thĩ, no nĩ endaga gũgakorwo na macini yake ya burana atumĩra, ongorwo nĩ nyũmba ĩno tondũ no nene rĩ, indo ici ingĩ igathiĩ kwendio. No na rĩu mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩkĩra morali ta ũrĩa okagĩra rũcinĩ akĩharia, tondũ no ũndũ wĩ mbere yake, tondũ nĩ ekũhata eke atĩ amenyage thaa 4 nĩ ndĩrathiĩ. No mũndũ ũcio ena mũbango. Ĩ ongorwo nĩ ta thaa nĩ ũĩ kũrora ũguo, bata nĩ redio ĩkorwo na kĩrĩa hingũrĩra igue nĩ thaa 4, ĩ kumagia hau nĩ hau thiaga na nuthu ithaa nĩ ngũhota gũkorwo ndeka atĩa ndakinya. Tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩgĩgwĩkĩra mwĩhoko we mũciari wa mwana ũrĩ na autism na we ũrĩ na mũmbĩre wa autism, atĩ wendo, gwĩtĩkĩrwo na kũnyitĩrĩrwo nĩkuo anja nene ya wathe ti kwĩremwo. Niĩ ũrĩa ingĩra mũciari wĩna mwana wĩna challenge, yani wĩna wathe, Nĩ ambe eĩtĩkĩre na we atige kwamba kũmuona ta ena wathe. Aya angĩ nĩ mamenyaga ethoma special, no we ũĩ no ta ciana iria ingĩ. Tondũ ũngĩhĩtia ũmũcagũranie nginya ona mũciĩ-inĩ nĩ kwĩmena ekwĩmena, na nĩ ekuona we katahana ta andũ arĩa angĩ. Ongorwo nĩ ũndũ wothe ũrĩa ũrekwo, ũkĩgaĩra ũrĩa ũtarĩ na kacoro wĩra, onake e wĩra-inĩ. Ta rĩu ongorwo nĩ kũruga, nĩ ekũruga, amũgaĩre ndũgatinde ũkiuga anga kĩ maũndũ itinahĩa kana kĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ igeka atĩa? Nĩ ikagĩra. Koguo mũciari wĩna mwana wĩna disability ambe etĩkĩre na agakĩrora mwana ũcio nĩ atĩa endaga. Na ciana icio na kũrĩa twanathiĩ nyamũ ĩno ĩtagwo, ĩno andũ metagwo kwarĩrio, wĩragwo mwana ũcio ndũkamũkũme, ũmũtware kahora ũrĩa hagĩrĩire na makinya. Tondũ ũngĩmũtwara haraka nĩkĩo wonagwo na ciana ingĩ ikĩgera ngero, tondũ mũndũ aikaraga amenwo, amenwo nĩ arĩa mamũrigicĩirie kana na nja arata na kĩ, nawe wage gũkorwo wĩ mũrata wake, hau nĩ kũmũnina ũgũkorwo ũkĩmũnina. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo inyuĩ enyewe mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mwĩrĩ arata a mwana ũcio. Na mũndũ no mwana ona ũrĩa ũngĩkorwo he mũciĩ angĩhĩtia gwete kaigo ũtarenda kũruma mwana ũcio, ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmũkania tondũ ekuonereria acio angĩ tũrĩtwa mangĩtua mwana ũrĩkũ. Rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũrata wake. Kuma Ngarariga kaunti-inĩ ya Kiambu, wathe ti kwĩremwo, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.